twena makiria macira 1,000 na 266 ma andu a Laikipia aria maripotete gukorwo either moragitwo kana ciaria o makoragwo kana mahiu mao na irio ciao igakwa ikinyarirwo ni nyamu cia githaka. Na nie ndirariria andu a KWS ndumiriri ira twahe nginyagia na Jibarara CS wa tourism kumwira angikorwo nyamu cia githaka iranyarira andu na andu makaga gwiko compensation tondu matiri na bia metikire kwiyumiria mauthie kuriro teach na committee ya budget na parliament moke metikire kuga ati o mena thina na mari under crisis na mathire nigetha maheo bia cia kuota gucompensate andu ni tondu watho uruta wira guko kwa motho na kwario angikorwo watho ugite mundu anyarire indo ciake ni indo cia githaka ni nyamu cia githaka na nyamu cia githaka they are the properties of the government. Oria wajiko they own Kenya and they have a right to live in Kenya. Kogo gauga nimetikire kutangatha mauge they have a crisis within themselves and that nimafatie gukorwo makifatira immediate intervention through financing in the parliament.